Ni Esther Mary Wairimu na uria wira wake kwa ikereka ria miaka kenda iririkite ukorwo itirukite ukoretwo ari uria wa kumoya ciega ciothe cia mwiri maita maratu ro muthenya cia Celine Njoki Njuguna na uria ni muiritu wake watafanya kuringana na ithe mumuciari niwe Joseph Njuguna ni ati Njoki akurikanire ari na thina uyu miaka kenda mithiru ari thutha ukorwo agitwarwo thibitari-ini na kuria thutha wa ithimi arigitani mekirire mukonde murimu wake na uria kuma hindi iyo wagarurire muturire to wake woikano ni nginyagia uria wa family kaimana uria waciarirwo o wega kawaida normally na agikigererio cindano iria cikigeragio ciana thutha akinyia mwaka na nuthu no ahiuhire muthenya umwe na tugigitengera thibitari na urugare wake ugikirorwo na tukiheo dawa no tugikinya muthenya uyu ungi urugare wake ni wehithire na riu akihiuhana nginya agiconverse niguo twatengerire thibitari ria yari hakuhi tugithie na akirorwo na akihota kuoneka raini ya mutwe kuma hau tugigitengera thibitari nene thibitari ya Kenyatta nikuo twathire na mwana agikoma kuma haha Njuguna ni augite thabari yao na mwana uyu ndikoretwo iri huthu kuona akoretwo agitwarwo thibitari-ini itiganite mari oro ihenya-ini ria ukorwo magicaria wagiriru wa mwana uyu na uria wina thina wa cerebral palsy no kuma hau ni tugikoretwo riu na ihinda iritu ria gugitura therapy to woria solution mwana agithondekwo atia gutikoragwo wiragwo no uthire therapy nginya hindi ria mwana agagituika wa gugithie riu ndari balance ndangirugama ni akoragwo kwigatha muno riu maundu make magiko me maritu na muikarira wake ugakorwo wi muritu to mwana uyu ni hindi yothe ungitengera kwa atari na nyina hakuhi ni hingo yothe ungitengera tondu mara ni akuheo irio ni iramuita riu koguo ni akoragwo na mathina maingi muno ni mwana wa kurora ndagika ciothe ti uria wa gutiga ukamba kuguthuka handu ni mwana wa kurora ndagika ciothe hari Esther Mary Wairimu na uria uharukite iratu cia kurora mwana uyu orogwakia na uguo gutiganiria wira uria ungiarutaga ni atariirie kigiriko kia family no muno makiria hari uthairiri wa mwana uyu wao na uria atariirie mumoyaga mwiri kana ni therapy maita maratu ro muthenya murigo uria ugite ndukoretwo uri muhuthu thiini wa thabari iyo ya miaka kenda. Celine ni akoretwo na mathina maingi muno mikurire-ini yake kuma hindi ria riu gakirwarire kuma mwaka wa mbere kinya riu mwaka wa 10 ni ngoretwo na mathina maingi muno tondu mwana uyu ni ahuthagira dawa na dawa icio ni cia mbeca nyingi na rimwe ni njagaga mbeca icio tondu ndire na mbeca icio cia kugura dawa tondu ni very expensive na ni ndikirutaga wira baba no kirutaga wira na riu baba wao ti wira ati akiandikitwo ati ni arakirihwo ni kuhabahatisa wira koguo ni hakoragwo hena mathina maingi ma kuona mbeca icio ringi mwana ucio ni amicaga dose na kuona ibuku ria Ngai riugaga muteithio wa muthini ni Ngai agwetagia gwetio nake Mugikuyu akongerera akauga kenyu na kenyu cio yanagira nda ihoya ria family no ya Celine no rimwe rini riria ria kuhoya uteithio wa ciringi milioni 4.5 na iria cirendekana niguo gutangikira thina uyu wa Celine kaimana bururi-ini wa India muru wothe ungihutie ndeko ndaithiriria niguo tuhote kuona kiama giki kia Celine arugame na hote gwitindia na aragie na maisha make na namba ya paybill number ni 8 noti 1 5 7 7 3 ni 801 5773 ikuyandika Celine Njoki Njuguna Medical Fund hari family no kiama kinene na kiria mararora kuma murango-ini wa nyumba yao na muno makiria maigwa kwa huru hudi ni muraikoro wothe na uria ungiuka na njira cia guteithĩrĩria Celine Njoki Njuguna gukorwo akiamukira utungata wa thina uyu na uria umuigite nyumba-ini kwa ikereka ria miaka kenda riu. Mimi naomba wa Kenya watusaidie pesa hili Celine aende matibabu India ndivyo aweze kuongea na kutembea na chini na kukula chakula na asimame na atembee na aongee. Ndoini ha Gikuyu TV kuma Kasarani guku Nairobi njitagwo Kamau wa Nyaguthie.